Kuratika kuringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ ĩronania atĩ kuma hĩndĩ ya hau gatene hĩndĩ ĩrĩa andũ makoragwo magĩtahwo magathiĩ magatuĩka ngombo, no mũtambo na mũtaratara ũcio ũhũthĩkaga atĩ kũratuĩka atĩ mũndũ wothe ũkoretwo akĩruta wĩra gwata mawĩra ma nyũmba nĩ akoragwo akĩrorwo na ũthũ na kũhũthio mũno, na agatuĩka atĩ nĩ kũrĩ mũhĩkĩre wa maũndũ wĩtagwo kabara ũrĩa ũtũmaga mwandĩki atuĩke atĩ we nĩ akoragwo akĩoneka ta mũramati wa ngombo yake, na kwoguo agene gũkorwo agĩka ũrĩa auga. Kũringana na Amnesty International rĩu maratarĩrie mũthenya wa ira kana iyo atĩ kũringana na kabara mũtaratara ũyũ ũririkanaga na ũrĩa rĩu kauga tene andũ matagwo kuma gũkũ East Africa, na rĩu nĩ kũragĩtuĩka nĩ kũrĩ na andũ matarĩirie atĩ ũhoro wĩgĩmaine na airĩtu 72 arĩa marĩkĩtie gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2020 na 2024 magĩtarĩrio kombo kũrĩa Saudi Arabia. Amwe ao metagwo nũgũ, angĩ matiĩtĩkagĩrio kuma nyũmba kũrĩa marutaga wĩra, na angĩ magatuĩka atĩ marĩaga matigio na rũitĩki na irio iria ng'andu. Nĩ manyitagwo kĩa hinya, matũraga mahũragwo makobi na gũtuĩrwo mata, angĩ nginya atĩ kũrĩa makomaga nĩ ta andũ makomaga njera, tũrumu tũtangĩenda gwĩkĩka ona ũtangĩenda gũtonya, atĩ nĩ mamwe ma mathĩna na mogwati marĩa makoragwo makĩgerera. Rĩu kũratuĩka atĩ gatagatĩ wa arĩa othe marakorirwo makĩũrio ciũria ici nĩ maratarĩirie ũhoro wĩgĩmaine mathĩna mao, na makauga atĩ omwe ao nginya nĩ metagwo ta airĩtu arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ, magĩtagwo nyamũ, marĩtwa ta kadama, marĩtwa ta hayawana, na ũhoro wĩgĩmaine Shamauta, mamwe nĩ marĩtwa marĩa metagwo atĩ nĩ ciana citũ rĩa ciuma gũkũ. Ta thikĩrĩria, ndakora mũirĩtu ũmwe ũgwĩtwo Jamila araugĩte atĩ akiuma gũkũ erĩtwo atĩ we egũthiĩ arore nyũmba ya andũ 5 na akinya kuo akorire mũthuri na mũtumia na ciana ciao 12, arute wĩra wothe na ndakae gũtuĩka ona nĩ araria. Rĩu Jamila arauga ona erĩtwo atĩ nĩ areheagwo thikũ imwe cia gũthiĩ off, no ndronire ona ĩmwe. Agĩcoka akĩrwo mũcara wake nĩ wa kana Saudi rĩa 1,200, no akorire ararĩhwo ciringi icio cia bũrũri wa Saudi 900. Akauga atĩ ũrĩa we akorirwo agĩtuĩka nĩ araherithĩka, na towe ona muno nake no arĩtie nĩ matarĩirie maruo mao na ũrĩa gũkoragwo atĩ nĩ kabara ũhoro wa ũkombo ũrĩa ũtaragia ũhoro wa kuo kũherithio, kũrumwo na kũnyamario kwa Akenya bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Cia karatathi ga gatatũ nĩ cia mĩario ĩyo ĩrarũmĩrĩire president rĩrĩa arakorirwo akĩaria rĩrĩa marakĩrĩ na president wa kũrĩa Finland, na nĩ aragĩcokire gũtuĩka atĩ mĩario yake nĩ ĩracũngĩrĩire thĩna mũnene mũno. Nĩ ndakora mũtumia ũgwĩtwo Alice Wambui rũgano rwake rũtarĩirio haha, ũrĩa tũrĩa tũrĩte na mwĩhoko atĩ mũriũ ũgwĩtwo Peter Macharia nĩ agacoka kũrĩ junior mweri wa kana tarĩki 24 mwaka mũthiru. Mũriũ nĩ aumagaria na gũtuĩka atĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa akoretwo agĩethwo we ndarĩ amona. Kũratuĩka Wambui akoretwo athiĩte mocarĩ ciothe gwetha mũriũ woĩkaine ta Peter Macharia, gũtirĩ kũndũ atathiĩte mathibitarĩ-inĩ, no arauga rĩu we no atũirie mwĩhoko atĩ no agacoka hihi, na nĩkĩo aroria atĩrĩrĩ andũ aya president araririe, arauga ũhoro wao nĩ marekereirio thutha wa kũnyitwo mĩgwate na gũikio ngono amwe hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z rĩ marekereirio rĩ. Shesheni hakuhĩ nawe.